Thaburi 75 muhari wa gatandatu nginya mugwanja ibuku ria Ngai rigakiuga no riri ti ithwiro na ti irathiro ona ti wero-ini utugiru umaga. Ngai nowe mutuaniri uyu akamunyihereria uyu ungi akamutogeria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kiroho ni maragwitira igongona inene ria mwanya tariki 5 mweri wa gatandatu riria rigatabanĩrio kuria Theophilus Church Njatha-ini, na noguo ugakorwo muthenya wa mahoya ma o mweri. Igongona riria rikanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩtũkanyitanĩra. Ni Murata wa Ngai TV. Wi mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njitagwo Archbishop John Githire wa makanitha maria ndeithĩtio nĩ Ngai gukorwo ngimarĩithia na ngimarora ma Theophilus Church the handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini. Ũngĩenda kũnyona muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-ini Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-ini. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno ni Murata wa Ngai TV. Thaburi 5 mũraini wa gatatu ikuga atiriri: Jehova, ngukuiguithia mugambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githire o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai.
TV. Mwaki ayure jamba Yesu muranga utaka koigoro nithu aya kanyumba yothe kirika niamikirire murango ri hinya ayure jamba Yesu muranga utaka koigoro nithu ayure jamba Yesu muranga utaka koigoro nithu igoro cia thĩ ciĩtagwo iaki na mũthamaki Yesu ndagacioya ayure jamba Yesu muranga utaka koigoro nithu koigoro nithu waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Yesu mũrango ũtakahota koigoro nithu ayũrĩ njamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nithu wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Yesu nĩ ithe witũ ayũrĩ njamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nithu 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 ayũrĩ njamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo Madhani gwathani kahotwo nĩngamaruge ndainĩ nĩrwang'ara
ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani kĩrĩgĩrĩire muoyo kwa inegerete mukuri ajike urie kwenda wakwa mwaririria ndukandige ndithina nigukorwo ndio muthini ngoro yakwa thiini muno muno nikujiuria uragacwo urokugio ndeire ikwendete mwonokia Jesu witũ ndiagoka na mumenye tondu ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani kĩrĩgĩrĩire muoyo
koima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane wairwo roho ciatuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Sirote manitio jae no mumiui no ngai yakwa we ndakikaga twigũithie imbere ya ngai witũ twĩhurĩire igũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ya mundu tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuko nĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Magathukia maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgatha
ngwatanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moigete gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Na tondũ wĩ mwega Ngai, ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthererie meciria makwa, ona ũhũthĩrie mũrigo ũrĩa matitikanĩtie. Hũthĩria ngoro ĩno yakwa Ngai kĩgongona kĩa maũndũ marĩa mangĩkorwo ĩgĩthugunda. Hũthĩria rũrĩmĩ rwakwa ndikaiyũrĩrĩrwo nĩ marakara. Jehova rũiyũre njino na irumi na mĩario mĩrũrũ. Ndathĩrĩria rũrĩmĩ rwakwa kĩrathimo rũcinĩ rũrũ, na ndarwathĩrĩria ũhotani wa Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, ngetigithũkania na ũrũrũ wothe wa kũũraga ũrĩa ũkoragwo ũkuĩtwo nguo-inĩ cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana, arĩa makoragwo makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, makoragwo meharĩirie kũnina, kũhurunja na kũharagania. No nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani na ũhotanĩre. Ruo rwa ngoro yakwa, meciria makwa, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Ruo rwa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha, tũtingĩhota Ngai kwĩhotanĩra ithuĩ. Niĩ nĩwe ũhotanagĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ti rĩtwa inene ndĩ narĩo, ona ti ngumo ndĩ nayo, no nĩ ndakũhoya ũhe kũnyiha mũno na gũgwathĩkĩra mũno, no reke ndikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũbacania wĩra ũyũ, ona ingĩkagerera ruo-inĩ, ona ingĩkagerera mwaki-inĩ, ona ingĩkagerera njũĩ-inĩ. Kiugo gĩaku kiugĩte gũtirĩ ũndũ ikanjĩka. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ngĩkwĩra nĩ ngũhoete maũndũ maingĩ na ngona ũkĩhingia. Nĩ ngwarĩirie Ngai kĩgongona kĩa mana nĩ ũthikĩrĩirie. Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ ngwĩtĩte no nĩ ũnjĩtĩkĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamohora kũrĩa marĩ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, he roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo, na ndũkanareke roho wa ũũgĩ ũrĩa ũkũhe ũtungata-inĩ ũthinĩkanio nĩ Saitani. Ndũkanareke ũhobanĩrio nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ meciria makwa manyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirie na wĩra ũrĩa ũhete moko-inĩ maya makwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ũrĩa mũũru. Ndambararia moko makwa na igũrũ, njũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũrũthagĩrĩria moko ma Mũlawii, no kaigua gũkaya na gũthaithana gwake. Igua gũkaya na gũthaithana gwakwa Mwathani, tondũ ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie ngoro-inĩ, ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie meciria-inĩ, no Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndũkareke wĩra ũyũ ũhotomio nĩ ndaimono.
aria mohetwo nĩ mekuohorwo na aria manyarirĩtwo nĩ mekunyamarũrwo. Aria ahinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya nĩ tondũ we nĩwe ũtoranagĩria andũ aku. Ngai wakwa mwathani wakwa, gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Nĩ ndĩramenya wĩra nĩ mwarie na nĩ mũnene ũrĩa wĩharĩirie gũtũrathima naguo. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndahoya itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra na mahoya ndũkareke cinainio nĩ ndaimono. Itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ ndũkareke inyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Arahũra ngoro nyingĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndingĩigania na ndingĩhota, no nĩ ndanyiha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndũkae kũrora ũhũthũ wakwa Mwathani, ndũkae kũrora wonje wakwa Ngai. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩgetha ũgacĩru waku wonekane. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra nginya nguo cia kwĩhumba. Thĩno no tũrĩmĩtiga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩthira. Thĩno no ĩrĩkũnjwo ta irũa iganĩre rũhĩ rwaku, Jehova Jire, tondũ wĩ mũnene gũkĩra thĩno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ndakũhoya ũndongorie. Ngai we watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, ndongoria na gĩtugĩ kĩa Roho Mũtheru. Ndongoria na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya na ũhoti. Nĩ njũĩ ngoro ĩno yanetherwo kanya nĩgetha ĩthinĩkanio. Meciria maya manetherwo kanya nĩgetha mahagaigio. No we wĩ Ngai ũyũ ũnyitagĩrĩra ngoro, ũyũ ũnyitagĩrĩra mwĩrĩ, ũyũ ũnyitagĩrĩra cioneki. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kwĩhokerwo wĩra wa kiumia gĩkĩ, no ũrĩa gwathana Ngai noguo ngwĩka. Ũrĩa ũkũndũma noguo nguga, ũrĩa ũkũnjarĩria noguo ngũgũthikĩrĩria. Ti ngumo ona ti gĩtĩo, kĩrĩa kĩho nĩ gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno. We namba yaku ndĩkoragwo ĩhana ta itu. Nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa andũ, nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa kĩrĩndĩ, no niĩ nĩwe ndũthĩrĩirie, nĩwe njĩtĩkĩtie tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ makorwo makĩbario mbeca cia thĩ, no we Ngai kiugo gĩaku nĩ gĩtongu. We wĩ mũtongu, we nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe ndĩharĩirie kũbario ũtungata-inĩ wakwa wothe. We nĩwe Ngai wakwa, nĩwe gĩkeno gĩakwa, nĩwe ũhoti wakwa. Hũthia rũrĩmĩ rwakwa, hũthia mũiguĩre wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai ũrĩa we. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai wa igũrũ. Muoroto nĩ kũrongoria kĩgongona kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ we ũiguaga tha, nĩ thengiũ we ũrĩ ũhoti mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ona gũkorwo ndĩ rĩera-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai nĩ hinya waku. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote gũkĩra, nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote kũingĩra ithaa rĩu. Ithaa rĩu nĩ rĩkoragwo rĩrirĩirio nĩ andũ aingĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe itugĩ ici ciarahũkaga na ikambĩrĩria kũruta wĩra waku. Ona akorwo nĩ program ya gũcokerwo nĩ mathikagĩrĩria na matiagagaga, matiroraga mwena wa mũhuro kana wa kĩanda, matiroraga mwena wa ithũĩro kana wa irathĩro, matiroraga mwena wa itherero ona kana wa rũgũrũ. Aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Nĩ nyonete ũgĩka maũndũ manene, nĩ nyonete ũgĩtwarana hamwe naniĩ. Thĩ ingĩrora no ĩnjage, kĩrĩndĩ kĩngĩrora no kĩnjage, ona arĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa marĩa nyũmba yakwa kĩũmbe mangĩrora no manjage, tondũ kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũmenya na kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũndaũkwo, narĩo igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩnjũĩ.
Ngai wakwa mwathani wakwa ta ũrĩa tũraga muoyo, nderirĩria kũmenyeka nĩ igũrũ, nderirĩria kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ, nderirĩria gũtongorio nĩ igũrũ, tondũ nĩrĩo ũhotani wa maũndũ mothe. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona gĩtheru, ngĩkwambararia na ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia. Wahotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ na wahotanĩra mbara-inĩ iria ciothe ndĩ thĩinĩ wacio, nĩ ngũgũkenerera mũno Ngai na ngwĩra nĩ thengio. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. Ririkana Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ nyunaga maathani maku 10. Ndiĩkaga maũndũ ma gũgũtĩithia, ndiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia. Ndirĩ mũthingu maitho-inĩ maku tondũ ndingĩthinga gũgũkĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai tondũ ndingĩagĩrĩra gũgũkĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana ndĩ mũndũ wombanirie na ndaka na rũkũngũ rwa mũhuro wa riũa. Ririkana nĩ mawathe makwa Ngai ũngĩndũithĩria, no nĩ moĩ makĩria ma ũrĩa ingĩmamenya. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, ndakũhoya Ngai ũhotanĩre na ũndũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7. Ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro, ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Gĩthiri wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na
Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kiroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa gatandatũ rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na noguo ugakorwo muthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra. Nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩguo tonga wa
Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũgocithie Ngai na tũtĩithie Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũnene, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ ũtugi mwega wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli. Nĩ tũkwandĩkĩrwo harĩa tũkinyĩtie, na nĩgetha twĩrane maũndũ merĩ matatũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ũguo nĩ njũĩ ũhotani wa Ngai nĩ ũkuonekana na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai wĩ mũiguatha. Theria ngoro citũ ona meciria maitũ. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jesu kĩgongona kĩa ma gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Wĩ mwagĩrĩru Ngai. Wĩ mwagĩrĩru mwene ũhoti. Wĩ mwagĩrĩru mwene hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai gwĩtĩkĩra gũkorwo arĩ mũrutani witũ mũnene kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũhoti-inĩ wa Ngai, hinya-inĩ wa Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Haleluya. Ngai witũ arogocwo mũno, Mwathani aromũrathima ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na niĩ harĩa ndatinda na thayũ wa Ngai na ndatinda na gĩkeno kĩa Mwathani. Ũtugi ũrĩa wĩho nĩ wa Ngai witũ, thayũ ũrĩa wĩho nĩ wa Ngai witũ. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Tanyandĩkĩra ũnjĩre ũranjĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ, kana wĩ bũrũri-inĩ ũrĩkũ. Tanyandĩkĩra ũnjĩre ũranjĩrorera wĩkũ, bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ũnjĩre bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ. Na ndĩ thĩinĩ wa kĩrĩndĩ kĩa mũrata wa Ngai, nĩnyendaga gũkũria page ĩyo nayo, na ĩkũrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũnjĩre kũrĩa mũrĩ andũ a Ngai, nĩngũmũthikĩrĩria. Kũrĩa mũrĩ. O mũthenya nĩ wĩiganagwo nĩ maũndũ maguo, tondũ o mũthenya nĩ ũrĩ hinya waguo, na o mũthenya nĩ ũrĩ ũhoti waguo. Nĩ njũrire raini ndakinya harĩa ngwendaga. Yes, ũnjĩre kũrĩa ũrĩ. Arĩa me bũrũri wa Kenya, matũũra marĩa ũranyita ũrĩ ũnjĩre wĩkũ. Arĩa meroragĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ
onjire ũranjĩrorera wĩkũ. Mũrango ũyũ nĩ ũkũhingũrwo hanini nĩgetha internet ĩtige kũbuff. Usipungue mlango kidogo, tuache kustrain kidogo. Ameogua ndio tukugutira na manegene maingĩ. Hari ndumwe urangenia muno na ndenda twĩcirie ũhoro waguo, na nĩ ũgũkorwo arĩ ũndũ wa kĩrathimo. Na nĩ ũgũkorwo arĩ ũndũ wa gĩkeno. Ndaingio nĩ tũmaĩ Susan. Matikamake, inyuĩ njĩrai kũrĩa mũrĩ. Niĩ mwarimũ wanyu ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Mogiagado na kuisisienya. Susan loiga wangoye kũrĩa Turkey. Wambũigĩra wĩ Kenya mwena ũrĩkũ? Njĩra wĩ Kenya itũra rĩrĩkũ? Nĩngũkena Wambũi witũ, Wambũi wa Njoroge. Kwanja nawe me Kenya mekũngenia mũno. Wambũi nĩ my sister ũrĩa nyumĩte thutha. Nĩtũrĩ my sister wĩtagwo Wambũi na nĩwe nyumĩte thutha. Njĩra tu wĩ Kenya mwena ũrĩkũ? Hallelujah. Wangui wachilenina ekũrĩa Turkey, bũrũri wa Turkey. Ngai amũrathime. Nancy Kamau Dubai UAE. Uweroiga Wanjiru wa Njehe Saudi Arabia. Wambũi wĩ Gaciĩ. Ngai arogĩkũrathima na gwĩke wega. Susan Jola itũra rĩtagwo Wallraban KSA na kũu kũraihu. Jane Mwaura ekũrĩa Thika. Naomi Wambui, living brethren of Praise God Church watching from United States. Ngai akũrathime Naomi. One aya andũ arĩa ndĩrenda. Dennis Maina ekũrĩa Kĩgumo Murang'a. Selina Kanume watching you from Kitale. Ngai akũrathime Selina. No kahĩndĩ ĩngĩ Mandiri Prayer ciuga atwarĩrie. Okera Pastor Lucy nĩwakinya nĩgetha andũ mamenye Selina Kanume. Mwĩhoko Margaret Nduta Wanjikũ. Mwĩhoko. Mũno nĩndĩrenda kũigua andũ a kuma Kitale, mwana ũcio wa Naikuru, kũu guothe area ĩyo. Nyende akorwo hena andũ mena kũu tũmaigue. Nĩgetha tũmenye na kũrĩa tũrorete. Acio marandĩka inbox-inĩ makanjĩra marĩ o haha Kasarani.
nĩ kũrĩ matendaga kwandĩka ũhoro-inĩ kenyingĩre inbox-inĩ arata akwa nĩ mehithaga mũno. Arajĩre Joska, arajĩre Mũiki, arajĩre Machakos, mũtumia mũrata witũ wa Machakos na Neyo nĩ ũkũnjĩra kũrĩa wathire na Neyo unitafute. Nake arajĩra nĩ Maina ũrauga Kĩhumo Mũrang'a, ũcio nĩ ekugĩte. Ũrũngĩ nake haha ũrauga Kũyũ, rĩu makĩandĩka inbox-inĩ. Karati na Nyĩrĩ, Karati na taũni, Karati na Nyĩrĩ, ũguo kũu nĩ tũranyitĩkana wega. Nyĩrĩ taũni, God bless you, amen. Nandĩka inbox ndũkaiyũrie na thĩna. Michelle Hope arauga Kayole nĩwe kwandĩkĩte haha inbox-inĩ. Aca ndiname ũyũ nĩ mũndũrũme. Sorry Michelle, nĩ kande kwandĩkĩte Kayole onayo. Wewe nĩ ndukanirie mwathani. Ũyũ nĩ Michelle. Nĩ Michelle kana nĩ Michelle? Twana mĩco nĩ Gĩkũyũ no gĩgũthekie wĩhithĩte. Koja ta yakwa ĩkoragwo ĩ original Kikuyu. Nĩ Michelle kana nĩ Michelle? Haya, wewe fatagire tiumite. Ngai ekũrathime Michelle wĩ kũu thĩinĩ wa Kayole. Ngai amũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Daisy Githiri mwana ũrĩkũ tajĩra, mwana ũrĩkũ? Ane ũguo. Samuel Gĩtaũ wĩha. Ũrĩa pipeline brother. Inbox yeka nĩ cingĩha hanini. Ndĩrenda kũigua kana kũrĩ andũ me Mwea. Ndĩrenda kũmenyekana karĩ andũ maratwĩrorera me Mwea, Kĩrĩnyaga, nĩgetha tũnyite wega ũhoro ũrĩa ũtariĩ. Tũtige kũrĩha mbeca cia tũhũ na rĩngĩ tũtiranyitĩkana. Twĩcirie nĩ marakinyĩrwo nĩ kiugo na rĩngĩ nĩ gĩtirakinya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 106. Thaburi 106 harĩa kamũra-inĩ ga 6. Ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga rĩrĩa ruo ruoneka nĩ tũteng'eraga kwĩra Ngai atũririkane. Nĩ tũhiũhaga mũno kwĩra Ngai atũhonokie. No tũtiteng'eraga gũtarĩra Ngai mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũtiteng'eraga kwĩra Ngai mawĩhia na mawaganu maitũ. No thĩna woka nĩ tugaga mbu na tũkoigĩrĩria mũno. Na tũgakorwo
turenda ũteithio wa narua. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 106:6, ithuĩ nĩ tũhĩtĩtie o ũndũ ũmwe na maithe maitũ, nĩ kwagana twaganĩte ona tũkamaramara. Maithe maitũ matiarũmbũirie maũndũ maku ma magegania marĩa wekĩte me Misiri. Matiaririkanaga ũrĩa ũtugi waku waingĩhĩte. No nĩ kũhanda mahandire rũng'athio meruterero iria o iria itune. Andũ aitũ, tathikĩrĩriai wega na mũnjigue. Rekei twĩtĩkĩre bũrũri witũ wĩna mahĩtia, nĩ ũhĩtĩirie Ngai. Twĩtĩkĩre atongoria aitũ na athamaki na arĩa me itĩ-inĩ na arĩa matarĩ itĩ-inĩ nĩ mahĩtĩirie Ngai. Tũtige gũthiĩ tũkĩhaka ndoro maguta tondũ ingĩhakĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtũmane na kanua gaitũ tuuge atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũhĩtĩtie o ũndũ ũmwe na maithe maitũ. He mũtumia ũmwe ndahũrĩrwo thimũ, nderwo nĩ ahurũka. Na arakĩrĩ mũtumia mũkũrũ, nĩ kũhurũka ũcio ahurũka ti gũkua. Na nĩ agagĩtio mũno nĩ ciana ciake. Nĩ imwagagĩtie biũ, cikĩmwĩra agae indo. No nĩ anjĩtire ta mĩaka 2 mĩthiru na nuthu. Akĩnjĩra ndwara yakwa nĩ ũru. Ti kũhe maheaga gacukari, ti mandore na kĩrĩa ngũrĩa kana kĩrĩa ngũnyua, no indo cia ithe wao makinyagĩra. Na ndĩrĩ ũrĩa nderĩtwo nĩ ithe wao ngae indo. No nĩ mendaga ngarũre na ndingĩgarũra. Nĩ atumia arĩa oiga nĩ oiga. Nĩguo tũkwaragia na mwanake wake ndamũrĩte tondũ mũkũrũ nĩ ahurũka-rĩ, na mũramũtwarĩte igoti-inĩ mũthenya ũngĩ-rĩ, mũkĩmwĩra agae indo-rĩ, ũrona ta mũgũteithĩka atĩa for now? Ciana mũtũmĩte aciari maingĩre tũbũrũri-inĩ, aciari mũtũmĩte ciana cingĩre tũbũrũri-inĩ. Rekei twĩtĩkĩre twĩna mahĩtia, ariũ na ithe witũ. Ũcio ndirakiuga maũndũ maingĩ tondũ nĩ akĩrĩ mũkũrũ, akĩrĩ na 89, nĩ akĩrĩte mĩaka yake. No toguo nĩ angĩikaranga harĩa makĩirio nĩ ihĩĩ ciake na airĩtu ake-rĩ, toguo nĩho makĩire tũmatukũ tũkĩrengarengeka. Bwana asifiwe sana. Njĩrĩre ndo citirai gũtinda mũkĩhithĩrĩra. Ugai mũtirarĩ na bata na nyũkwa, mũrarĩ na bata na mĩgũnda yake. Atau nĩ gũtikũrũ kũndũ mũkũndwara tondũ gĩciarĩtwo kũu-rĩ, nĩ wega kũmwĩra ma. Ona nĩ ndatũmire cira ũcio gathirathira. Ũcio nĩ mũciĩ ũmwe. Mũciĩ ũngĩ wĩna maũndũ maguo, ũcio ũngĩ wĩna maũndũ maguo. Maũndũ macio mothe magoka makaingĩra ningĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Rekei twĩtĩkanĩrie tũciarĩirwo mehia-inĩ, nĩkuo tũkũrĩire mehia-inĩ, na nĩkĩo maũndũ mamwe maroneka ma kũherithio nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwĩra andũ merire na wĩhia na mawaganu mao.
mundu wa kuigua igwe, mundu wa gwitikie, mundu wa gukararia kararie. Mathĩna marĩa me mĩciĩ-inĩ nĩmo moetwo magatwarwo makanitha-inĩ. Mĩciĩ athuri matirathikanĩrĩria na atumia ao, mũndũ arathikĩrĩria rĩ mũndũ wao. Tondũ athuri nĩmagerire ĩno, atumia nĩmagerire ĩno, gũtirĩ thayũ ariũ na ithe witũ, gũtirĩ gĩkeno. Na thĩ ĩno rĩu ikinyĩte handũ mũndũ arahuria na hake, nginya na wĩgwa ku mũciĩ mũtumia ũrahuria na haku, we mũthuri ũrahuria na haku. Ciana ikarigwo tũgwĩka atĩa? Ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigwetha? Tondũ mũini wa rwĩmbo arakĩũririe. Tareke twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ, o itũũra-inĩ rĩu rĩ, maũndũ marĩa ũraigua kuo rĩ, ũramaigua marĩ iherithia rĩa Ngai, marĩ ihinda-inĩ rĩa ũrathi wa kũrĩkĩrĩria mũico wa mahinda. Harĩa ũtigarĩtie rĩ, ĩra Ngai nĩhĩtĩtie. Ithuĩ nĩtũhĩtĩtie Ngai, ona ta kĩgongona kĩa mũrata wa Ngai nĩkĩhĩtĩtie. Nĩ kwagana twaganĩte, ona tũkamaramara. Bwana asifiwe sana. Niliona Julius akiuga Machakos Adhirifa walitunde Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, reke twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ, nĩgetha ndĩmwĩre tũkinye harĩa ndĩrenda gũkinya. Twĩtĩkie nĩtũhĩtĩtie, ũguo maandĩko maroiga. Na nĩtũgũthoma maandĩko maigana ũna. Maandĩko o thĩinĩ wa thaburi ĩno nĩngũranĩire mĩaka igana ndona marĩa nĩtũtonyetie ũhĩnju thĩinĩ witũ. Nĩ maandĩko marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Tareke ngwĩre nĩgetha ndũkae gũtukanĩrwo. Ithuĩ nĩtũhĩtĩtie kana ndikae gũgũtukania, tondũ ndanjĩrĩria kũruta reference cia maandĩko tagathiĩte. Ithuĩ nĩtũhĩtĩtie o ũndũ ũmwe na maithe maitũ. Nĩ kwagana twaganĩte, reke twĩtĩkĩre tũrĩ aganu. Tarĩu mũronire athamaki makĩruma na mũthenya barici, na atungatĩri matikwaria. No nĩndaririe na ngiugagia mchongo wano, atungatĩri matingĩaria. Athamaki andũ tũrorete igũrũ mararutana nginya nguo cia thĩinĩ. Ĩtĩkiai tũrĩ aganu, tũrĩhie ona tũkamaramara. Na magacoka makarũgama makerana ata iyo nĩ kĩonjo, kuna ingĩ nĩ ikũnyuma. Ciana igũkũrĩra kũ? Tũcũcũ twaku tũgũkũrĩra kũ tũkĩiguaga mĩario mĩrũrũ? Twaganĩte na meciria maitũ na nginya na rũrĩmĩ rwitũ na nginya mĩĩrĩ ĩno itũ. Ona maitho maitũ mahana o waganu, matũ maitũ mahana o waganu. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Ruo rũrĩa rũroneka kwaya gũkorwo nĩrĩo hingĩtie ũrathi ũgatũma Ngai arakare. Maandĩko maroiga maithe maitũ matiarũmbũirie maũndũ maku ma magegania marĩa wekĩte me Misiri. Nĩmariganĩirwo, ona arĩa marĩ wathani-inĩ nĩmariganĩirwo wathani ũyũ maũrutĩte kanitha-inĩ, mahenanĩirie kĩgongona-inĩ. Matiaririkanaga ũrĩa ũtugi wa Ngai ũingĩhĩte, ũrĩa ũtugi waku ũnenehete. No rĩu nĩ kũhanda mahandĩte rũng'athio rũtere-inĩ rwa iria ta ciana cia Misiri, ta andũ a Misiri. Na ndĩmenya nĩkĩ gĩtũmaga Misiri meragwo andũ a Misiri na Isiraeli gũgetwo ciana cia Isiraeli. Tũrĩmenya gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Tũikũrũka harĩa-inĩ harĩrĩ ya 15
mohoro no wonire thĩinĩ wa ndari nake akĩmahe kĩrĩa mamwĩtagia na ngoro ciao agĩcitonia ũhĩnju. Ngoro cia nyina itũ nĩ itonetio ũhĩnju. Ngoro cia atongoria nĩ itonetio ũhĩnju magathĩna ngoro. Ndĩrona kĩndũ ũgwati ta gũthĩna ngoro. He hĩndĩ ndamwĩrire na ngĩmwĩra na ndiũĩ kana no mũririkane, bũrũri nĩ womirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Na ndarũgamire kĩng'ang'o-inĩ mũthenya barigici ngĩmwĩra no mwage gũtaũkwo ũmũthĩ, no mwage kũnyita ũmũthĩ, no nĩ ngwaria na nĩ nguga bũrũri nĩ womirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Na arĩa maiguire mũgambo ta ũcio manjĩra ĩĩ nĩ ndaiguire, na kũrĩ maririkanaga nginya ndĩti ya maũndũ ta macio. Ndamũria mwandĩke handũ ngĩmwĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, bũrũri nĩ womirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Na ũndũ ũcio andũ makĩũnyita mũno, na angĩ matiataũkirwo, na angĩ nĩ maiguire na makĩũtaũkwo mũno. Na angĩkorwo nĩ waiguire ũndũ ũcio ũnjĩre nĩ waiguire, nĩgetha ngwĩre harĩa tũrĩ. Makinya marĩa Ngai witũ andeithirie gũkinya nĩ ndakinyire, na ngĩkinya makinya marĩa magĩrĩire. To gũkorwo tũtiahoire na arĩa twahoire nao kũngĩrĩ kũritaritũ. Bwana asifiwe sana. Ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ, atongoria aitũ nĩ athĩni ngoro. Cũcũ wanyu ũrĩa warĩ mũhonoki-rĩ, tondũ kũrĩ cũcũ matakĩrĩ ahonoki makona maũndũ marĩa mena ngoro, ngogoyo ĩrĩa moimaga-rĩ ti ya kiugo kĩa Ngai. No nĩ cũcũ witũ oimagwo nĩ ngogoyo ya kiugo kĩa Ngai. Ona ngĩathirie mũkore gĩtanda-inĩ mũrwaru-rĩ, oiga niĩ ndĩ mũtongu ngoro, tondũ rĩrĩ ndĩkĩrĩ na Jesũ ngũkĩenda kĩ? Na mũtumia ũcio kona ahumbĩtwo riri, kana mũthuri ũcio kona ahumbĩtwo riri wa Ngai na nĩ mũkũrũ na ndethambĩte ciumia igĩrĩ, no ĩna riri wa Ngai nĩ mũthaka, tondũ arauga nĩ mũtongu ngoro. Andũ aitũ nĩ mwathĩna ngoro. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wahe mũndũ wĩra, ũramũhe wĩra rĩngĩ ona wa 20,000 kana 100,000, no tondũ nĩ mũthĩnu ngoro ndangĩkomiti ciringi yake hau, tondũ ndarakwĩhoka. Mũndũ nĩ arakwĩhoka biũ, no nĩ mũthĩni ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩna wa ngoro na ti mũrimũ wa ngoro wĩkuo, ndoiga andũ nĩ athĩnu ngoro na meciria. Thĩinĩ ya 15 tathikĩrĩria, nake akĩmahe kĩrĩa mamwĩtagia. Rũrĩrĩ rũkĩheo kĩrĩa rwetagia Ngai, no ngoro ciao gĩcitonio ũhĩnju. Ndũkareke ngoro yaku ĩtonio ũhĩnju wa kĩherithanio, na gũtonio ũhĩnju nĩ kwaga kũiganĩra. Na maũndũ maya mothe maroneka thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa thĩ na thĩinĩ wa makanitha na thĩinĩ wa mĩciĩ na kũrĩa thamaki, tondũ anabii mena roho wa mbwe. Kĩndige kwĩruta ho, anabii twĩna roho wa mbwe. Bwana asifiwe sana. Bũrũri waga kũnora kĩroho ũkahĩnja.
andu maga gutaukwo ni kiugo kia Ngai uhinyani kaingira thiini wao waganu gukonekana ni muraigua ari na rithe witu ndurona kindu gwatita guthina ngoro na guthina ngoro ni iherithia ria Ngai ria kwaga kuiganira guthina ngoro ni iherithia ria Ngai nonyite ni kwaga kuiganira nikirona athamaki ni tondu wa guthina ngoro no hinju wa ngoro ukaingirio thina thiini wao ni Ngai makaga kunyotoka oya thimu eno arenda mengi oya ngirathi ino ya tumai arenda iyo ingi arenda gikombe gia kaunu oya ona mai maya ma kunyua arenda macio mangi matari mahingure ni kuingirio roho wa hinju kwaga gutoka ngoro na kwaga kuiganira niki tondu ona fi wina thina lakini tumehoke Ngai tarigore ni turore koyo ni turore tamu tondu ko kisiari tu ni digimena rore rwakwa na digeruo rota ona thuri digimorota na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge na nituhena gaitio Yeke tutikae kuhurwo kiboko ni Ngai gia utonyio uhinju thiini wa ngoro-ini citu twambiririe gukuria roho wa uiru thiini wa ruriri Bwana asifiwe sana Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha akakurutara rinjikire tumae riu ni kariganire guoko na inyuĩ mũtiraririkania andũ a Ngai na producer wakwa nake ndaroka ihenya athire Josephisti ndũkaige thĩ baba itũ tumae nyendaga kũnyua tũtũ na ngehingũrĩra tondũ nĩ tũnyotoraga wega Bwana asifiwe sana nyendaga kwĩhingũrĩra tondũ nĩ tũnyotoraga wega nitutonyetio uhinju he muthuri muranjirire ngeragie guthathaura tondu ti andu othe mangiuhigirira thimo-ini ici ndiramwira muthuri guthathaura ngoragwo thathaurite aranjira ii no geragia kuhuthia ndiramwira ngeragia biũ tondũ ngeretie biũ kuhuthia Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa raini ya 14 thĩinĩ wa Thaburi 106 raini ya 14 atĩ no gũitĩka maitĩkire kũgĩa na thuti me kũrĩa werũ-inĩ magĩkĩgereria Mũrungu kũu rwaga-inĩ thuti iria mũrĩ nacio nĩcio itũmĩte Ngai arakare mwĩna thuti cia atumia mũtiraigania atumia mwĩna thuti cia thuri mũtiraigania thuri na mũtirenda kwĩrwo ũguo no gathĩna woka hanini nĩ mũrenda kũhoywo kũiguano mũhanĩte hĩndĩ ya Firaũni ciũra cioka ciambatĩrĩra ciaingĩra nginya kĩmandĩro-inĩ kĩa ngano ya Firaũni thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama ciama iria 10 ciaringirwo nĩ Musa mũgendi wa 11 Musa ũkothaithane wĩra Ngai athengia ciũra ici bũrũri ũyũ nĩgetha bũrũri ũtige kũgĩa na kĩhera kĩũru gĩkuũ gĩgoka thaithai Ngai twehererio gĩkuũ kĩa mafuriko tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ
Bwana asifiwe sana. Nĩthuti iria mũgĩte nacio cia mwĩrĩ nĩ waganu ũrĩa mũtendaga kũigua kĩhutio. Tũhutagia tũkohio na gũkũ na macundaro na maprobox. Mũkagagia ciana ciene itirahota gũthoma kanitha na hinya na wega. Magagia ibi mũgũkua mũthire. Mũtũtigie gũkũ tũkĩhunjia mwaga kwĩrira. Nĩngũmwĩra ndutire mwĩnayo rĩ. Hallelujah. Nĩ ũhĩnju ũtonyete ngoro-inĩ cianyu. Thama kana tondoira. Saitani ndũkohe rũrĩmĩ rwakwa. Ai niĩ nditondoiraga. Ngai witũ nĩatũteithĩtie. Thama 8 kwambĩrĩria 8. Hĩndĩ ĩyo Firaũni agĩĩta Musa na Harũni akĩmera atĩrĩ, thaithai Jehova anjehererie ciũra ici. Nehereria andũ akwa. Na nĩngwĩtĩkĩria kĩrĩndĩ kĩu kĩanyu gĩthiĩ nĩguo gĩkarute igongona rĩa kũhaka Jehova. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Musa akĩra Firaũni atĩrĩ, tagĩa na gĩtĩo kũngĩra ũkĩnjĩre atĩ nĩ ta ihinda rĩrĩkũ ingĩgũthaithanĩra na thaithanĩre ndungata ciaku ona kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku nĩguo ciũra ininwo ikweherere ona ciehere nyũmba ciaku itigare o rũĩ gwiki. Ciũra nĩ cia rũĩ kũndũ kwĩ maĩ. Nake akiuga atĩrĩ nĩgũtuĩke rũciũ. Nake akiuga atĩrĩ kũrotũĩka o ta ũguo woiga, nĩgetha ũmenye wega atĩ gũtirĩ ũngĩ ta Jehova Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mũtikinyĩte ta ihinda rĩrĩ rĩa Firaũni atĩ nacio ciũra nĩigakweherera na ciehere nyũmba ciaku ona cieherere ndungata ciaku na kĩrĩndĩ kĩu gĩaku itigare o rũĩ gwiki. Nao Musa na Harũni makiuma kwa Firaũni, nake Musa agĩkaĩra Jehova tondũ wa ciũra. Tiga gũtũrutithia wĩra mũũru gũtinda tũgĩkaĩra Jehova nĩ tondũ wa ciũra ici atwarithĩirie Firaũni. Abai mwĩrire mawĩhie na mawaganu manyu, twĩrire mawĩhie na mawaganu maitũ twĩrire Ngai. Bwana asifiwe sana. Twehererio mũthiro, twehererio mĩtino ya barabara, twehererio ikuũ cia mafuriko, twehererio ngari citũ gũtwarwo nĩ maĩ. Abai mweherio hoi wa mĩhianano kwanyu mĩciĩ. Abai mweherio wona ũragũri. Abai mweherio ũiti wa thakame bũrũri-inĩ. Kũraga gũita thakame tarĩ ũndũ wĩkĩte. Abai mweherie roho wa ũhahami na roho wa ũici. Mwaria mũkaiya nginya Piriton. Nĩgetha Ngai atũigue. Bwana asifiwe sana. Mwaria mũkaiya nginya ndawa cia toro nĩgetha mũhote gũkoma. Naguo ũnabii ũkagarũrũka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe ũgaikĩrie roho wa mboe. Wakorwo nĩ ũranjigua uga ameni, tondũ no nginya ũkĩnjigue na ũgĩthikĩrĩria. Rĩu nĩ ũkire na nĩ bishop, nĩ gisofu waku rĩ. Ithe nĩ gisofu waku. Tũkĩreke ngwĩre tithio mere nĩ kũhĩtia mahĩtĩtie. Nĩ kwĩia twĩte ithuĩ tũgagũkararia na tũkoina watho wa Ngai, Mwathani tũteithie. Hallelujah.
maithe maitũ matiarũmbũirie maũndũ maku ma magegania marĩa wekĩte me Misiri. Maithe maitũ matirũmbũĩtie wĩra ũrĩa Ngai arutĩire bũrũri ũyũ. Thakame yaitirwo bũrũri ũyũ wĩyathi ũkĩoneka, na rĩu gũtirĩ hĩndĩ thakame ĩtaraitwo. Kĩhoto rĩu ti wĩyathi ũrethwo, nĩ kĩhoto kĩa mũndũ gĩgĩethwo. Bwana asifiwe sana. Gĩthire Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo John Gĩthire. Na ndirutagĩra ũira ngamenya kana ndĩrĩ okuo. Bwana asifiwe sana. Kana ngamenya tũkĩrĩ raini-inĩ. Rĩu ciana igĩetha kĩhoto gĩacio ikaninwo, athuri magĩetha kĩhoto kĩao gĩkaninwo. Ũtunyani ũratunywo nyama ĩkanua. Ona wewe wakĩte ndona kana nĩgũka gũtunywo. Tunyani ũrĩa wĩ thĩ ĩno ya Ngai nĩ mũingĩ. Atĩ matiaririkanaga ũrĩa ũtugi waku waingĩhĩte. No nĩ kũhanda mahandire rũng'athio, nĩ kũng'athĩria mũng'athĩirie Ngai. Mahandire rũng'athio me rũtere-inĩ rwa iria rĩrĩa itune. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Rũng'athio rũu mũrahanda nocio mũrang'athĩria nĩ Ngai. Ndang'athagĩrio nĩ mũndũ, ũigue kana wage kũigua. Mũgambo ũcio njugaga wĩ rĩera-inĩ. Ngai ndang'athagĩrio nĩ mũndũ. Andũ mahũrĩtwo na roho wa thuti na ũkoroku, na roho wa gũthĩna ngoro. To gũthĩna ngoro ndũngĩiganĩra, na ndiĩ gũthĩna ngoro tũngĩgũtarĩria atĩa, nĩgetha hihi arĩa matekũnyita-rĩ, andũ arĩa kũrakũrũ-rĩ nĩmegũkĩnyita. Na rĩkorwo Ngai atũma ũndũ ũcio ũkũhũthĩre. Mũndũ gũthĩna ngoro, na gũthĩna kwa mũndũ ngoro nĩ mũndũ nĩerigagwo. Bwana asifiwe sana. Gũthĩna ngoro kwa mũndũ nĩerigagwo. Nĩthikĩrĩirie andũ mĩthemba mĩingĩ mĩena yothe. Nĩwe ingĩhero cira ona wa family, thikagĩrĩria mĩena yothe, ndithikagĩrĩria mũndũ ũmwe. Ndũkanetĩkĩre gũthikĩrĩria mũndũ ũmwe, tĩkĩra gũthikĩrĩria andũ othe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ruo rũrĩa rũrĩ kuo nĩ ruo rũingĩ, no rekei ndĩmwĩre nĩ tondũ wa mahĩtia maitũ, nĩ tondũ wa thuti citũ na ũkoroku witũ, nĩ tondũ wa waganu witũ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 14 thĩinĩ wa Thaburi 106 verse 14. No gũitĩka maitĩkire kũgĩa na thuti me kũrĩa werũ-inĩ, magĩkĩgereria Mũrungu kuo rwaga-inĩ. Nake akĩmahe kĩrĩa mamwĩtagia, no ngoro ciao agĩcitonyio hĩnju. Haleluya. Mwahoire thamaki, nĩ mwaneirwo, no ngoro cianyu nĩ itonyetio hĩnju. Haleluya. Mwahoire ũtonga, nĩ mwaheirwo, no ngoro cianyu Ngai nĩ citonyetio hĩnju. Kĩrĩa mwetagia nĩ mwaheirwo, ũthamaki ũrĩa mwetagia nĩ mwanengerirwo, no Ngai nĩ atonyetie ũhĩnju ngoro-inĩ cianyu na meciria-inĩ manyu. Nĩ kũiguĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana.
ino hihinyagwo kurusi tukio uthondeke ni ndimenyani guthogothania guku ndahota gwikora njikirire nyimbo cio ri Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Thĩra-inĩ rĩu ya 13 ndĩmuonie harĩa mũrĩ na ndĩramũrogera kũmenya ndĩmũhiũkĩre no na ndanjia kũnyita tũindo ta tũtũ tũkariganĩra guoko no waigua ũkanjĩra njige thĩ tondũ woguri ũrĩa wĩ mbere na kũrigwo kana andũ nĩmegũthikĩrĩria kana nĩmekũigua kana nĩ atĩa tondũ thutha wao kũrĩ mũgambo ũrĩa Ngai ekũndeithia ndekererie tathikĩrĩria ũiguĩra-inĩ ya 13 no rĩrĩ mawĩko macio make magĩcoka o narua kũriganĩrwo nĩmo matigana kwĩyetereria ũtari wake ũmatongorie matiyetereirie ũtari wa Ngai ũmatongorie ũthamaki-inĩ wanyu mũtiretera gũtongorio nĩ Ngai mũtongoretio nĩ Ngai ya nda mũtongoretio nĩ Ngai ya ũici kũiya gũkoroka Ngai ya mũkoroko he hĩndĩ ĩmwe ndĩrareheirwo ngui cia werũ na ngĩire na ũtaũku ũndũ ũcio ũmũthĩ ndĩrareherwo ngui cia werũ ndĩrerwo ngui cia werũ itihana ngui cia mũciĩ tarorania ngui iria tarorania ndĩrori ngui nĩ ciugaga atĩ irũgamagĩrĩra ũmaraya na ũkoroku ũguo nĩguo bũrũri ũtariĩ aya mahana njũi mahana ngui cia werũ no ndinerwo niũ no ndĩronio niũ no andũ akwa nĩ moimĩte wega-inĩ wa Ngai ahunjia tũhana njũi niĩ reke ndĩĩte hana njũi mũkoroko Bwana asifiwe sana ndĩrerwo nĩ kũnina biridi ĩno kĩmuna biridi ĩno nitaimaliza Bwana asifiwe sana Thaburi 106 nĩ cokerete maũndũ maingĩ mũno ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Musa na nĩ ratũririkania maũndũ maingĩ mũno teke tũcoke tume na hau ngwĩra ũrĩa tũgwĩka ta ingĩra raini ya 47 Psalms 106 verse 47 Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ tũhonokie Jehova Ngai witũ ũtũnganie tu ũtũrute ndũrĩrĩ-inĩ nĩgetha tũcokagĩrie rĩtwa rĩaku rĩamũre ngatho gũkumio gwaku rĩ tũgĩtũre twĩrahaga nĩ ũndũ waku gũkumio gwaku rĩ tũgĩtũre twĩrahaga nĩ ũndũ waku Bwana asifiwe sana tuhonokie we Jehova honokia we Jehova tolea wahonokirie nuru ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa igũrũ Ngai akiuga ndũraga muoyo
ndigĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩmuoyo gĩgathira honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Nuhu agĩthaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwake inyumba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ tathikĩrĩria ũigue makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakaica mehonokie honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Nuhu agĩthaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwake inyumba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ tareke gũthomithania 39 thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ĩno no nĩgũthomera 38 nĩgetha wone harĩa tũrĩ ũguo nĩguo methũkirie na ciĩko icio ciao magĩgĩtuĩka ta ahũri ũmaraya nĩ maũndũ marĩa mekaga ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrakarĩtie Ngai ũhũri wa ũmaraya na mũtirenda kũgweterwo ũguo ngũgweta piũ tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa raini ya 38 haya magĩgĩita thakame ĩrĩa ĩtehĩtie thakame ĩyo ya ariũ ao na arĩ ao arĩa marutaga matuĩke kĩruti igongona cia mĩhianano ĩyo ya Kanani bũrũri ũgĩkĩgwata gĩko nĩ gwĩtwo thakame bũrũri ũgĩkĩgwata gĩko nĩ gwĩtwo thakame nĩ mwaigua na ndĩrata tũkwambambata na hau rũgongo no nyende ũthome yothe wĩ wiki Bwana asifiwe sana laini ya 38 na 37 kwa 36 ndĩrenda kũrutia na gũkũ thĩ niĩ twambate o kahora ihenya rĩa thuri ndũĩ nĩ kwengea magĩgĩita thakame ĩrĩa ĩtehĩtie thakame oyo ya ariũ ao na arĩ ao arĩa marutaga matuĩke kĩruti igongona cia mĩhianano ĩyo ya Kanani bũrũri ũgĩkĩgwatwo gĩko nĩ gũitwo thakame ugai ameni ũguo nĩguo methũkirie na ciĩko icio ciao magĩgĩtuĩka ta hũri ũmaraya nĩ maũndũ marĩa mekaga ũthiũ wa Ngai ũkĩũmĩrwo bũrũri
nduturaga njetagirira mwathani murithi mwega Jesu ria wahonokirie na riria agoka ningamutunga riera-ini na riria agoka ningamutunga riera-ini na ithuĩ tũtũre twetagĩrĩra mwathani mũrĩithi mwega Ngai ũrĩa ũtũhonoketie. Haleluya. Na rĩrĩa gũka tũkũmũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka tũkamũtũnga rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Uthi wa Ngai nĩ ũtũmeire ti Ngai twetereire mbeca iria ikũingĩra bengi, twetereire mataitu ndimwe marĩa tũgũtunyana mĩgũnda, twetereire mbeca cionekane to tũgũtunyana manyũmba marĩa andũ maratahwo na makari marĩa andũ maratahwo. Hatirĩ Ngai wetereirwo, no ithuĩ ta Theophilus twetereire Ngai mũnene. Ndiko ici andũ maratunya indo ciao na hinya, na ndiramwĩrire nginya na tũrimũ twanyu mũige wega andũ a Kenya. Mwathani arogocwo. Haleluya. Gũkũiywo nginya tũrimũ. Aya, ũrarigwo gekumĩra kũ? Gekũhĩga, ũrĩkora karimũ gaku nĩkohĩgire, gatigũikara rĩngĩ gegakĩru onako, ũrĩkora nĩkohĩgire. Haleluya. Ndakwĩra ũrĩkora karimũ gaku nĩkohĩgire. Nĩ wagetire karimũ ũgĩkaiga hau rungu rwa metha na rungu rwa gĩtanda, ũgaikagia ngiri magana merĩ, ũgĩkora nĩkohĩgire. Na niĩ wakora nĩkohĩgire ndũkanjũrie kũrĩa karĩ, tondũ kwĩ roho wa ũici wĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra wakora karimũ gaku nĩkohĩgire niĩ ndũkanjũrie. Ndĩmwĩraga ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho atĩ magagĩita thakame ĩrĩa ĩtehĩtie, thakame oyo ya ariũ ao na arĩ ao arĩa marutaga matuĩke kĩruti igongona cia mĩhianano ĩyo ya Kanani, bũrũri ũgĩkĩgwata gĩko gĩa gũitwo thakame. Bũrũri ũgĩkĩgwata gĩko gĩa gũitwo thakame. Itarĩ ũndũ wĩkĩte. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Reke tũcoke tũrũge hanini tũingĩre raini ya 33. Tũingĩre raini ya 33 Thaburi 106. Nĩgũtuĩka nĩmangathĩirie roho wake, nake nĩ kwaria aririe na mĩromo yake ũrĩa ũtagĩrĩire. Andũ a Ngai arahũkai. Tacoka na haha ũguo thĩinĩ wa Thaburi 106 raini ya mbere. Tacoka na hau ũguo rĩu. Igĩcokeria Jehova ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nĩ inyuĩ mũtũmĩte ũtugi wa Ngai ũthenge thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ inyuĩ mũtũmĩte ũtugi wa Jehova ũthenge thĩinĩ wa matũũra-inĩ macio mũrĩ. Nĩ inyuĩ mũtũmĩte. Ũngĩthoma thĩinĩ ya 3 gũkenarĩ nĩ arĩa marũmagia kĩhoto, arĩa mekaga maũndũ ma ũthingu mahinda mothe. Ugai amen. Gũkenarĩ nĩ arĩa marũmagia kĩhoto, arĩa mekaga maũndũ ma ũthingu mahinda mothe. Ũyũ nĩwe Ngai. Wona twarũgama na raini ĩno,
Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Tũrũmie maũndũ ma kĩhoto. Ndũbatiĩ gũtunya mũndũ kĩndũ gĩake. Ndũbatiĩ gũtunya na mathibitarĩ. Ndũbatiĩ gũtunya na makambuni ma insurance. Ndũbatiĩ gũtunya na maũndũ. Haya, na Kenya nĩ kũritũ gwĩkĩrĩte kwarĩtwo nginya mbeca cia tũburi. Okorwo ũcio gĩtwarithia ũguo ndiĩ andũ mathikagwo gũkũ rĩu. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩmũthomeire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, andũ arĩa aganu marekagwo matũũre muoyo nĩ ũndũ kĩ? Andũ arĩa aganu rĩ marekagwo matũũre muoyo nĩ ũndũ kĩ? Makinyagia matukũ mao o monaga maũndũ mega. Ciana ciao igĩtũhatũha kũrĩa rũũru-inĩ nĩ ciana nyingĩ ma. Nona ũrĩa itũhatũhaga na Lamborghini, makari ma goro. Hallelujah. Marũarũaga na macini cia goro sawa. Nĩ kĩũria kĩũrĩtio nĩ maandĩko, na ndĩmũthomeire maandĩko macio, matikamake atĩ makinyagia matukũ mao monaga maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ayubu 21:7. Nĩrĩ andũ arĩa aganu marekagwo matũũre muoyo nĩkĩ? Na makaya gũkũra. Ona magakiragĩrĩria ũhoti, macenjanagia ngari ta nguo, nĩ ũhoti. Ũkoraga maragũra marori ma transport ciothe cia barabara ya Gĩthũngũri nĩ ciao. Mbeũ yao nĩ ĩgwataga hinya kũu marĩ, makamĩonaga. Rũciaro rũu rwao rũgakĩhanda mbere-inĩ ya maitho mao. Hallelujah. Twana twao rĩrĩa maratwĩra tumagare nĩ tũingĩ o ta rũũru, na ciana ciao iria nene nĩ itũhatũhaga kũrũga na Lamborghini, Lexus 900, C-Series. Nĩ andũ arĩa andũ a Ngai Mwathani arogocwo. No rĩrĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa ũhoro ũyũ rĩ, kĩrĩkĩrĩro kĩao rĩ gĩkinyaga ha? Mwathani Jesu Kristo arogocwo, arahũka hai. Maũndũ maya mothe maroneka matũũra-inĩ manyu, nĩkĩo ngwambĩte kũmũria mũndũ itũũra rĩrĩkũ? Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ kũritũ, gũtirĩ kũndũ kũhũthũ. Kĩhunjio o gĩothe Ngai witũ arokĩrathima, na kĩhunjio gĩtuĩkaga complete kĩarutĩrwo sadaka. Kei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia, mũgambo ũcio ndawaria o ũrĩa ũnyandĩkĩire kĩoneki-inĩ, na ndawaria o ũrĩa ũkwendete. Kĩrĩa ndongerera na mwĩrĩ ndekera Ngai, kĩrĩa ndongerera na meciria ndekera, no ndeka o ta ũrĩa ũgwathanĩte kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ kũhotithia gũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ mamĩigua, kũrĩ mamĩtaũkwo, kũrĩ maramĩmeditate, na nĩ kũrĩ mekũmĩtaũkwo. Nĩ thengiũ Ngai. Thutha wa kiugo gĩkĩ Mwathani, arĩa mekũhanda ũmarathime, maririkane tondũ wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen,
Amen. Amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na Ngai amũtũrie. Riboti nĩ ndamũnengera ihũthũ kana nditũ nĩ njega tondũ nĩ ya Ngai. Anabii nĩ matiga gwĩtĩkĩra gwĩtanio na mbwa cia gĩthaka. Ngai amũrathime. Korintho wa kerĩ mũhari Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.